Cukuru-inĩ wa Gathuke Mondo nĩkuo arutani na atongoria a kanitha megwĩkinyitie kwamũkĩra sanitizer kuma kũrĩ speaker wa mbunge ya kaunti ya Nyeri na MCA a gĩcigo kĩu. Akĩaria hĩndĩ ya ũheani wa sanitizer ici, speaker John Kagucia augĩte macukuru 107 na makanitha 500 nĩmo mekũgunĩka na sanitizer ĩno. Arĩ itemi-inĩ rĩa kũgitĩra mũingĩ kumana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. Nĩgũkoretwo kwĩna thĩna mũnene wa kĩng'ũki na andũ nĩmakoretwo magĩte mĩoyo yao, na nĩtũrenda makĩria tũheane sanitizers ici thĩinĩ wa macukuru na makanitha-inĩ makĩria kũrĩa andũ monganĩte, nĩgetha wona twaheana ũguo makorwo magĩteithĩrĩria kũnina mũrimũ ũyũ thĩinĩ wa sub county ĩno, na nĩgetha andũ aitũ makorwo marĩ healthy na marĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ma-MCA a gĩcigo gĩkĩ nĩmatũgĩrĩtie makinya maya makiuga mũingĩ nĩ ũkũgunĩka na ũkorwo ũkĩgacĩrithia ũtheru mahinda-inĩ mothe. Kanitha nĩ tũkoretwo na challenge nyingĩ mũno tondũ nĩ tũruzĩtwo a lot of members aitũ, nĩ tũthikĩte members aitũ aingĩ mũno, na rĩu nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ twawarwo kanitha twaheo sanitizers. Andũ aitũ nĩ moĩ ũhoro wa gwĩthamba moko na gwĩsanitize, na nĩ twĩ thĩna ũcio especially ũkoretwo gũkũ mũkũrũ-inĩ nĩ ũgũthira. Nĩ tũmerĩte atĩ sanitizer ĩno yathira no tũgũthiĩ na mbere na kũmĩongera tondũ thaa ici tuna sanitizer lita 5,000 na twĩna ingĩ lita 5,000 tũtagĩrĩte. Koguo yathira no kũkĩgera tũgũthiĩ tũkĩongagĩrĩra. Turamenya andũ nĩ ahinyĩrĩrĩku, ona finances na economy nĩ affectedwo nĩ COVID, na rĩu nĩ tũkĩte macukuru maitũ nĩgetha twambĩrĩrie atĩ kuonereria ciana na awareness ya kuonanĩrĩria atĩ kĩndũ gĩtwo sanitizer nĩ kũmateithĩrĩria. Nĩ kahinda twĩhotorete tũrĩ leaders a mũkũrũ-inĩ tũtongoretio nĩ speaker witũ tuone mũkũrũ-inĩ nĩ yakũra, na especially twambĩrĩrie na ũhoro wa gĩthomo tondũ gĩthomo nĩkĩo ũtheri wa thĩ, na tũngĩakombi mwana ũcio mũnini ona igũrũ ciana no ikorwo ihocete. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ mũkũrũ-inĩ kaunti ya Nyeri, njĩtagwo Martin Mũnene.